Nĩ twacokererio rĩngĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ ciana citũ ciĩ mũciĩ. Twenda kũrora atĩrĩrĩ, ũreri hĩndĩ ĩno gĩthomo kĩhingĩtwo ũbatiĩ gũkorwo ũhana atĩa? Nĩ njũĩ aciari nĩ mararakwo hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo ciana itigathiĩ gĩcagi kwa ihinda iraya mũno mũno makĩria, no nĩ tũgũkorwo tũkũnengera gĩtũmi nĩkĩ kĩratũma ciana itigakorwo cikĩrwo atĩ no cithiĩ cikare gĩcagi kwa kahinda karaya. Mũtarani witũ wa kĩama, Wanjirũ wa Kĩama, arĩ gũkũ, na nĩ ngatho nĩ gũtũcerera gũkũ Inooro TV. Thengiũ mũno, Wakarura. Wanoka haha nĩ tũgĩaga ũmenyo wa mwanya. Na rĩu mũthĩ tũrenda kũrora ũhoro wĩgiĩ ũreri hĩndĩ ĩno gĩthomo kĩhingĩtwo. Ĩĩ, nĩ wega twarĩrĩrie ũguo, tondũ ũreri wa rĩu ti ũrĩa warĩ wa tene. Ndirikanaga niĩ mami aumĩte Nyĩrĩ. Twendaga gũthiĩ gwa cũcũ tondũ nĩ tũgathiĩ kũmunya mboco nake mũgũnda na tũcihũre. Rĩu tũkona arĩ adventurous tondũ nĩ hakuhĩ mũtitũ. But today, cũcũ wa ũmũthĩ nĩ mwĩthĩ. Ndũngĩinũkia mwana holiday atĩ ũrorerwo nĩ mami wanyu. Rĩngĩ ona nĩ arĩ ka business. Rĩngĩ ona nĩ arĩ kĩndũ ekaga. Rĩu amatigaga akamera, "Mcheze hapo, nitakuja na chakula iko hapo." Nacio thũ tondũ nĩ ciaingĩhire rĩ, cikona twana twĩ twiki. Atirĩrĩ, ona ũtanamba gũthiĩ na ihe, ũtanamba gũkĩra hau, thũ nĩ kũ cirĩ nyingĩ? Nĩ gũkũ Nairobi ĩ, kana Naikuru, kana matũra ma taũni ĩ, kana nĩ gĩcagi-inĩ? Gĩcagi nyonaga mũndũ akĩmenya kũrĩa nĩ kwa wa Kamau wa Nyutu, kũrĩa nĩ gwa Karanja, kũrĩa nĩ kwa ũ, kwa ng'ania, kwa ng'ania. Nĩ kũ kwĩna mogwati maingĩ? Gũkũ Nairobi rĩ, ciana nĩ imenyanagĩra. Ta rĩu ngĩhetũka estate nyonaga gwĩ tũ boys tũrathaka mũbira twĩ hamwe. Ndani ya estate gwĩ tũirĩtu tũrathaka twĩ hamwe, nĩ tũyaine na nĩ tũĩ nĩ tũ neighbors. No tũtũ twainũka gĩcagi rĩ, tiga cũwe tũĩ na rĩngĩ uncle rĩ, na tũ cousin twĩ hau rĩ, nĩ tũ stranger harĩ andũ aingĩ. Na niĩ ndiũĩ nĩkĩ. Wakarura, ndarĩ mwarimũ wa high school Nyĩrĩ, na nĩ harĩ karaivorarĩ ga ciana cia Nairobi na cia gĩcagi. Irĩ cia gĩcagi cionaga ta aya maretĩa atĩ nĩ marĩaga sausage, nĩ marĩaga matumbĩ. Rĩu ingĩathire gwĩkwo kĩmahĩtia, njuge kwandĩkanwo arĩa mehirie ma ciana cia Nairobi nocio ciandĩkagwo, na ticio, nĩ kũigĩrĩrwo tondũ marenda mone. Na ngĩambĩrĩria counseling ya kuonia ciana icio you are all the same, nginya ngahenereria ici cia gĩcagi ngacira, nĩ mũĩ inyuĩ mwĩna mũnyaka tondũ mũrĩaga healthy food, ndũma, ngima ĩraire ũguo. Aya marĩaga ma sausage na nĩ junk. Ũkona nĩ maroka ta marona ta onao marĩ kuo. Rĩu nona nĩ ta kaharo kau, kaharo kau no gatũme mwana agerwo ngero nĩ aya. Ta reke njũrie atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda mũno ciana citũ cikũre cikĩmenyaga ũndũire witũ wa Gĩkũyũ, na nĩ ũkoraga kahinda karĩa mwana aikara taũni amenyaga Gĩthũngũ na Gĩthwaĩri, na rĩmwe ona akona nĩ ũkoraga ndarĩ na kanya ga kuona kĩndũ ta ngui, kĩndũ ta mbũri. Rĩrĩa wauga matigacere gĩcagi rĩ, gũgũcoka gũikare atĩa makamenya maũndũ macio? Maikare atĩa? Nyitwo wega, ndinamagiria. Ndauga mainũke marĩ accompanied. Niĩ harĩa ndwaga naho nĩ kũinũkio magatigwo macabacwo nyina na ithe magacoka Nairobi. Atirĩrĩ wa Kĩama, ta rĩu karenda yakwa ĩranjĩra mweri 25 thigũkũ ngakorwo haha. Rĩu twagĩcoka tũinũke na ciana citũ, tũkũinũka nacio atĩa? Ithe. Okorwo matirĩ ithe? Akorwo matirĩ ithe rĩ, no ũkorwo na a responsible sister, ũmũnengere nyinũkĩra na ciana. Nĩwona nĩ agũikara nacio, tondũ nao house girls hĩndĩ ĩyo nĩguo makoragwo magĩenda off. No ũngĩkorwo wĩna sister, even a brother wĩhokete, magũkĩinũka nao. My word here is ciana itikarekio ũguo ciki. Ũgwati wa ciana gũkorwo atĩ niĩ ona ngũcineana ngari-inĩ kana njĩre mũndũ wakwa wa Uber, Sure, oya ciana ameterere. icio, nĩ maroka, ũmeterere. Ũgwati wa gũkorwo atĩ nĩ ndaneana ciana kũrĩ cũwe nĩ ũrĩkũ? Ũgwati wa gũkorwo nĩ ũraneana ciana kũrĩ cũwe rĩ, nĩ atĩ cũwe ndarĩ na meciria mau atĩ mwana ũcio no one ũgwati. Koguo na akĩmũtiga rĩ, athiĩ akagĩre rĩngĩ mĩrigo kana agatue thara kana ageke, ndoĩ atĩ no gũthiĩ ũguo. Ta reke twarie ũgwati ũrĩa ũrarĩrĩria haha, tondũ nĩ tuonete video irakorwo ikĩthiĩ nenda-inĩ icio kinyanĩria. Ũkona gũkũ nĩ kwĩ ciana tũgĩikaraga mburoti, ũgakora mburoti ona mathakagĩra kũrĩa thĩ kũrĩa kwĩna ngari cia bara. Nĩ ũgwati ũrĩkũ ũyũ gũkora ciana hĩndĩ ĩrĩa matwarwo gĩcagi-inĩ? Ta counselor rĩ, cases iria nyingĩ ngoragwo nacio kwaumwo holiday nĩ rape cases. Twana kũnyitwo kĩa hinya. Tũngĩonaga gakũmakia gagĩkwĩra nĩ gukawe, kangĩ nĩ uncle, kangĩ Shushu alikuwa anaenda mapema, so anko alikuwa anakuja anafanya tabia baya. Nĩ hau hau kwanja niho muno hahĩtanĩte, because I've had so many traumatized children being brought by the same parents who sambazad them. But even aciari matirĩ na ũru na matirĩ na meciria moru, marauga ciana nĩ ciakena igĩthiĩ gwa cũcũ, na nĩ ma twana tũu tũkoragwo tũkenete mũno tũgĩthiĩ gwa cũcũ. Ona nĩ ndĩ cũcũ, unfortunately, wa nai, koguo twakwa tũkaga nai. Shosho.com. You see, no tũrĩa tũthiaga gĩcagi, niĩ ona ta hĩndĩ ĩyo ndathiaga Nyĩrĩ, ndoragia ngakinya rĩ ngeke nyamũ ciĩtagwo mĩnywe, kũnyororokia ndoro ũguo. Kĩũndũ kĩu nĩ gĩkenagia ciana mũno, but the society has changed. Tũtiarĩ andũ a ũiru, tũtiarĩ onũhani, tũtiarĩ oragani, tondũ na kana nĩ karoragwo nĩ twana tũigana wonete karanyitwo ka standard 2, ũkaigua karanyitirwo kĩa hinya na karoragwo. Koguo nĩ tũgĩte na ũnyamũ, ti ũrĩa gwakoragwo tene atĩ ona nĩ ũgũ trust your nearest neighbors, not even your siblings. Ona neighbor nĩ akoragwo akenete nĩ kana kau gokĩte. Tathikiria mateta ma aciari. Dr Kamau Lanete aranjĩra atĩrĩrĩ, hĩ, ciana nĩ cirarĩa mũno maĩ, thitima, maũndũ macio mothe marathiĩ marathon, especially thaa ici mahingĩte cukuru. Rĩu makona wega nĩ kũmatwara gĩcagi. Gwacuwe gũtirĩ maĩ na thitima? Me rũĩ, me rũĩ. Mathi rũĩ? Me maĩ rĩ, gĩcagi gũkoragwo ma Rĩu kũu nĩ rũĩ. kũrĩra responsibility, ndagĩtarĩ mũrata wakwa, tondũ onawe ndwarekirio. Reke marĩe. Mũndũ agĩũka thĩ ĩno okaga na indo ciake wakarura, rĩke matuthũre. Kĩrĩa njĩraga aciari nĩ wĩke shopping, ũige indo hau marĩ, tondũ ũinũkaga mũgate ũgũtigĩte mũnene ũgakora gũtirĩ. No nĩ gũkũra marakũra, kena mwĩre atige kũmaka nĩ thitima na kĩrĩa kĩngĩ, ta atĩ ainũka nĩ aramona na makamũhe report ũrĩa matinda. Yeah. And that is how you become close to your children, tondũ mwana ũyũ rĩngĩ ararĩ boarding, agĩkinya wamũhe thikũ 2, wamũtũma gwa cũwe, we mũkambondire. That is why there is a gap between the parents, most of them, na ciana ciao, tondũ hatirĩ bond. It is from boarding home one day or two, hiyo ingine sambaza gĩcagi. Eh. Angĩkorwo ndũrĩ na mũndũ ũgũkorwo ũkĩhoka gũkorwo agĩtwara ciana ciaku gĩcagi rĩ, nĩ kuga ũbatiĩ gũikara nao oro gũkũ kũrĩa ũrutagĩra nakuo wĩra? Maikara wetere harĩa ũkũherwo karũtha, to gũtirĩ ũtaheagwo ka December. Wĩre mamu wanyu, ithuĩ ona tũtigoka Christmas, tũgoka kabere na ciana ciakwa. Mũikare wiki, mũgakĩhe twana tũu tũrũgano, ukamonia, unaona ile mto tulikuwa tunachota maji hapo. I think it is more entertaining and adventurous than rĩrĩa marathiĩ kũria cũĩ. Number two, ciana cianyu cia thikũ ici, tondũ ciakwa nĩ ciũĩ Gĩkũyũ, citiũĩ Gĩkũyũ, nake cũwe ndoĩ Gĩthweri. Ta rĩu nĩ ndirikanaga my mother in law, tondũ airĩtu ake mahikĩte kwa Waluya, rĩu ũkagarĩrio Gĩkũyũ, ndaramenya irio ciahĩa, ũigua merage manakuja manakura imeiva. Rĩu ciana handũ ha kũnyita rĩ, nĩ gũtheka, nĩ language ya cũcũ. Hena communication breakdown, so ciana icio itigũkorwo ikenete ũrĩa ũreciria, tondũ itira communicate. Yeah. Ngĩũria atĩrĩrĩ, wakorwo ũkiuga ona mũndũ no ethe thikũ cigana ona akorwo agĩtwara ciana gĩcagi. Wiki ĩmwe mũno mwana nĩ agũkorwo amenyete maũndũ ta kuna ngũ, kũrĩma, kũrĩithia, kwaria Gĩkũyũ. Na rĩu mena kanya kanene ta ka mĩeri 2. Ũtuĩkaga kũmenya ũndũ mũgeni woyaga kĩrĩa mathaa 21 ũguo, so macio nĩ manini mũno kũrani ũndũ mwana ũrenda kũmenya ngũ. A week is enough. Mwana ta rĩu nyonaga twakwa twathiĩ gĩcagi gwa cũĩ ũcio ũngĩ kwĩ magombe, hũragĩrwo thimũ ngerwo tuko kwa ng'ombe na gũgũ, tondũ ti Mũgĩkũyũ, no makenete mũno tondũ nĩ mathire gũkama na cũwe, nĩ marona ũrĩa gũkamagwo. Na rĩngĩ mathiĩ one week, tondũ nĩ insistaga niĩ ngera my daughter thi nao, nĩgetha ũndũ makũria cũcũ ũrigwo mari arigwo, you there, andũ acio nĩ magũthoma. Tareke twĩke atĩrĩrĩ, tũringithanie ũgwati wa gũkorwo ciana nĩ cigũkorwo ci gũkũ rĩrĩ mahingĩte na ũgwati wa gũkorwo nĩ cigũkorwo ci gĩcagi. Gĩcagi-inĩ ndona ũgwati ũrĩa wĩho gwĩtigĩrwo mũno makĩria nĩ kũnyitwo kĩa hinya. Nĩ ũgwati ũrĩkũ ũngĩ wĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ? Gũkĩrĩ ndawa ũta gũkũ, no gũkũ tondũ nĩ marerwo na nĩ meragwo yule anauzanga hizo dawa nĩ mamũĩ. Wanamwepuka. Nona no nginya gĩcagi kĩu rĩ, nĩ kũrĩ mandawa na akũhe ona Ndawa cia mũrata. kũrebia. Ĩni anyita amenyana nake hau. No taũni rĩ, ciana nĩ ta ithomaga kaũndũ kamwe at the same time, tondũ nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ, unaona yule fulani wa pale anauzanga bangi, mi simpendi. Ithe to marerana. So aya taũni rĩ, nĩ nyonaga ta mena mwĩgitio nĩ gũtuĩka exposed na kũmenya na kwĩrwo wamera maikare mũciĩ kwao mahinge ngĩti. Mone Aingĩ TV. Nĩguo mekaga, makona TV kana ũgagĩtiga wa magaĩra. Njĩraga aciari, holiday, thondekera ciana timetable. Watiga wa magaĩra, they will do exactly that. Mokĩra, manyue breakfast, matidy up, methambe. Arĩa anene no mathambie indo, rĩu ũramatua busy. Then in the afternoon, kana o hau thaa 4-inĩ nginya ranji, mathome. Ti wega gũtiganĩria mabuku. Nĩ kwĩ ciana citeaga mabuku ikahana ta ciathiĩ kwambĩrĩria thukuru ĩngĩ ciahingũra. So it's good to insist mabuku nĩ arata, matue mabuku arata. Then in the afternoon, mĩciĩ mĩingĩ gũkũ Nairobi nyonaga gũgĩthakwo ciĩtagwo ndũ, PS. Atiriri, ndĩrageria kũringithania mĩthako ya Nairobi na mĩthako ya gĩcagi. Mwana ũcio nĩ ethamba, nĩ athoma, na aingĩ itũ twethaga mabuku January. Nĩ athoma, nĩ anjia gũthaka mĩthako ya thimũ, mĩthako ya games. Mwana ũcio agũtuĩka active rĩ mwĩrĩ ta ũrĩa angĩrirwo thiĩ wohore mbũri, thiĩ wohore ng'ombe? Aingĩ nyonaga mũmagũrĩire mĩbira, aingĩ nyonaga No kaharo nĩ gakunderu. Ta rĩu andũ mohĩgĩte, andũ nĩ moĩ gwetha mbeca. Right now some estates I know mena teaching trainers, mara train football, basketball, name them. Ũkarĩhĩra mwana ũkamũtwara mathaa maigana ũna. Gĩti ũndũ ũmwe na ũrĩa gũthakaga kũrĩa. Ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ, niĩ nĩ thiĩte ũguo ngacera matũra matiganĩte gũkũ Nairobi. Andũ arĩa mekũrĩa maikaraga ta mĩena ya Kayole, mĩena ya Pipeline, mĩena ya Gĩthũrai, rĩmwe nĩ ũkoraga tũharo nĩ tũkunderu, no harĩa tu no buroti. Ndageria kũringithania na Nairobi ya rũgongo, Kiugũ ngona kĩa cũcũ. Mwana ũcio nĩ arakora atarĩ na kanya kega ga gũthaka kũringithania na mũndũ wĩ gĩcagi. Niĩ ndĩrenda ũtuĩke very honest. Andũ aingĩ matiratwara ciana igathome maũndũ, andũ aingĩ marenda gũtuĩka free. Mũciari ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ihinda rĩake, my You own see? time, my own time. No renda gũkamata aingĩ anyu ona no maugaga ngĩiguaga ithuĩ rĩu tũkoragwo twĩ boy na girl, nĩ twanengeranire ciana. You see, korwo ũkũmatwara gatuma gathake, no ti ũtuĩke boy na girl rĩ. You see, niĩ nĩ nyendete gũquote Bible that God judges us from the motive of our hearts, na angĩkorwo nĩ onire nĩ responsibility ũrorĩra, ndagũkena. Twara ciana icio wĩna responsibility, na nĩkĩo ngwendaga ũkorwo ho wethe tũthikũ mũthiĩ, tondũ nĩ ũgũthomithia, nĩ mũkũmathomithia na aciari aku kĩndũ kĩu mararigwo, what shosho is saying, ũka explain that one, you learn more. Haya, gĩtha kĩharo rĩ, ona cukuru iria ihingũrĩtwo nyingĩ private irĩ tũharo tũnini na no ithakagwo. Ũndũ nĩ kũiganĩra. Nĩ ũhoro wa ma. But niĩ harĩa now as a counselor, ciana iria ndeheirwo akauga, "Me, I can't tell you what I went through." Okarehwo gwakwa agatuthũka na kĩrĩro, akwĩra, "Singedhani guka angenifanya vile alinifanya and I hate my mom." Kamwe nĩguo kanjĩrire, "For leaving me in shags." Unaona hena mbara, nĩkĩo ndĩrenda rĩrĩ tũthiĩ nao. Right, ona nĩ nyamũkĩrĩte ndũmĩrĩri ya mũndũ ũrauga we atwarirwo mũnini gĩcagi na onũhirwo nĩ andũ a family yao. Andũ nĩ aingĩ marakorwo makĩnyandĩkĩra, hihi matigũkoretwo, aciari matigũkoretwo mona muonere ũcio wakorwo ũgĩtũtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na he ndũmĩrĩri ndakorwo ngĩamũkĩra, arĩa me gĩcagi marauga nĩ ũru gũtũma ciana gĩcagi ũcoke ũtinde ũkĩhũrĩra cũwe thimũ ũtukũ ũkĩmũria kana nĩ amũhumbĩrire. Kana nĩ Etagwo mekĩrire Mwangi. burana. Mwangi Gaburora. Rĩu ngwĩrĩte mũndũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, Pastor Gidraf, okorwo ciana nĩ igũkorwo igĩtwarwo gĩcagi wa Karura, mũndũ nĩ akue ngũnia ĩmwe ya mũcere, ya mũtu, mbĩri ĩmwe ya ngano, na maya nĩ maũndũ maingĩ ona inyuĩ tũtigithie. Tũkorwo tũkĩrĩkia ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, harĩ kaũndũ twagĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ kegiĩ ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ gĩcagi. Maita maingĩ tuonaga no gũtwara ciana gĩcagi nĩgetha igathome, no nĩ twamenya nĩ kũrĩ na mogwati makoragwo ciana igĩtũnga hĩndĩ ĩrĩa ciĩ gĩcagi-inĩ. Tũkorwo tũkiuga ũhoro, Tũkuga ũhoro na tuge atĩrĩrĩ, gĩcagi nĩ kwega na andũ maikare gĩcagi na mendanĩre kũu, no thiĩ na ciana ciaku. Ni ndonaga mai matha tũgĩthiĩ Nyĩrĩ arathiĩ na ithuĩ and we had the best of time. Arĩa matũmĩte ciao na ndagĩka ĩmwe macokere maciire arĩa already ciĩ gĩcagi. We learn through mistakes. Kũu tũtikũmera magĩre, no rĩrĩ, nĩ arie na nyina wega, amwĩre, "Mami, kaũndũ kau ũthiaga gwĩka ta gũtuĩra rĩ, njikarĩra na ciana ngwandĩkĩre mũndũ wa gũtuĩra." Kana mũgathi nao. Kana mũgathi nao. Thengiũ mũno wa kĩama, thengiũ. Njuge kaũndũ ũtananyingata? Ĩ, na ndagĩka ĩmwe. Elijah aratengeta na ndagĩka ĩmwe. Ngwenda rĩrĩ, rũciũ ndĩna function, foundation ndĩralaunch rũciũ kwa Reverend Lucy Ngũnjiri, na nĩ ngwenda kũ invite mafans maitũ mothe, tondũ niĩ wakarura ndaingĩra handũ Mũrang'a ndamenya nĩ tuonagwo nĩ andũ aingĩ, tondũ makũnjĩtaga na rĩtwa na manjĩra ngũgeithie. Rũciũ thaa 8 moke ngĩ launch foundation ya kũdeal na andũ mentally challenged, tondũ nĩ ngwĩraga ndaikarire na mũthuri mentally challenged for 18 years na ndanjũragire na ndangerire ngero. So I want to encourage those people who have such people to live with them and show them love through my foundation. Alright, thengiũ mũno. Rũciũ Sunday. Thengiũ mũno makĩria. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mohoro nginyagia thaa ici. Mwĩhoko wakwa atĩ nĩ wathoma kaũndũ, ũguo noguo ngoragwo ngĩenda. Hau nĩho tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ wakarĩro wa nyũtũ mũtũritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangarigia, na hwaĩ-inĩ mwega, na ngwĩraga nĩ ngwendete. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV amu twĩna ibindi mwaki mwaki.